Oriri bara ya kuhukia wendia wa unyui wa njohi ngananie gicigo-ini kia Mount Kenya yakiriirie ateti kuma icigo itiganite mathiete na mbere kuria magoti matige gutuika kihinga hari bara ino. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina augite atongoria mena kieha kuona bara ya njohi njuru ya kwaga kwagirira magoti mathie na mbere kurekereria aria marathondeka njohi ici matura-ini. Gutingituika ati mundu unyitetwo maita meri matatu ri acokio igoti-ini ri arero karagiririo na bill cash bill kana bond na turauga ati igoti riathie na mbere na njira iyo ri riu rigututigira ithui twegitire kuma kuri mikora ino tondu igoti ni rirarimo kuhuthira watho gutugitira kuma hari kwenderio boithoni ino. Oho mubunge uyu ongereire ati hari bata thirikari yarire mitaratara ya guthima njohi ino matura-ini niguo gukurana iria ikinyaniirie na iria itakinyaniirie ikiro niguo kuhota kwamurania ngano na thawani bara-ini ino iria ikoretwo igitetio ni mwahwa ene irabu aria maugite ati bara ino iratungio aria matari na mahitia. Riu guku gwitu Nyeri njohi nikuo irarugirwo andu aria marugaga njohi riu ti njohi irauma Thika kana ikauma Nairobi kana ikauma Kirinyaga irarugirwo gwitu matura-ini na tondu andu aya tuikaranitie nao matura-ini ri wambiriria kuruthiriria wone kana neighbor uyu waku ri gwake riu ni kwambiriirie guka probox kuraingirago ngari imwe riu ni ngari ithano na hari icio ithano ithatu ni probox no mwakirakira ni murona rauri kiingira kiumaga nigetha tuheane information iyo kuri aria marugamiriire watho. Aroria abunge mathondeke watho uria ungihe rutha rabu ya thirikari enyitanire na universities iria ci matura-ini niguo ithimi cia njohi njuru ikinyanire na uhuthu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Maina wa Macharia.